ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu nitagwo Michael Jenga kuria gwitu mwe muto majita Jenga uyu muthenya ni njuga ni thayu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma na muno makiria bururi wa Gikuyu ni ukubatara thayu thayu muingi muno ndikira kiratuma anyway Joshua karibu. Thank you. Good morning. Morning to you. Umuthi ndenda twaririe ciigi mehaririria ma githurano gia 2027 na tutane kigira nderetine ujitikirie ngigeithie uri ugakorwa agikia kura to no uragituthikiriria rucini rwa umuthi na ndikiende ngeithanie kuria gwitu Muranga Metumi ngeithanie kuria Kiharu kuria Mathioya kuria Kangema kuria Maragwa Kigumo Kandara ona Gatanga ndimere mathikiririe tukirore mere matatu mana na Bwana Jenga mundu amenyeka ni aroka ngeithine iko ire nyingi muno na riu iria ndatumwo nayo muthi ndatumwo kuri we ndatumwo ni muthuri murata kwa Engineer Ng'ang'a niwe MD wa kambuni ya Mwasco kuria Muranga na njira ngugeithie na ngwire kambuni ya Mwasco ni rutaniria muno tondu ni andu a kabete na Nairobi muturite munyuite maye ma Muranga muikari wa Muranga takunywa riu kambuni ya Mwasco ni rutaniria uria na muikari wa Muranga na makiria muno kuria Maragwa kuria Muranga town na kuria Kabiti kuikuru koguo mako makinywa mai na mena muradi muthaka muno wa kuhe siwa wakasi siwa line kuria Maragwa town for the first time nirio Maragwa town yokwekgia na siwa na kuikurukia mai kinya kuria mwana Maragwa rigi guthiete oguo na umenya Maragwa ni rakura ni gukorwo gwakwo Kiharo ate 10,000 sita hau sama na riu Kiharo ku gagiakwo ni rakiona traffic ya andu no ikuongerereka uguo ni kurabatara town iyo kurebangitwe ga ikoina mai ma kuigana ikona siwa rigi njega tubarabara tuthondekwo na riu Engineer Ng'ang'a na kambuni ya Mwasco makire ruhani rwa mbere wira-ini ucio weekend yako irari njega rimwe ni thia njemete governor ndina hau thutha na ndamucemiria agithi kuria Mununga ni kuria Kenyona agithi kura uncha uhoro wa smart city na kaundu kanu gako kangenetie muno me specifically tondu twanoka haha na tukariririo uria town citu ciatiganeirio cia kura gicagi ni gako town irathi gakora ikurite tondu biacara ni ciathirire no riu kana ugakora duka cie mwena wa mbere nona na nyumba cia kagwo gicagi cie na keng'eti kia na mbere but riu governor akoretwo agikira tubarabara tu twatu town icio uhoro wa Kaburo na Kinyarami riu duka ikahinguka na mbere na thutha uguo the smart city program ona he program ile cio thiari nacio niyo nyonaga ingiriti na mbemwe uguo makijande ngugeithie na no maraigua no marathikiriria mendo gona andu akavete na ngikore thank you kijana kujita na my sister ndoko ni akugeithania kuria Mwea andu akinyaga twendugu nao muno tondu ni athoni akwa na my father in law Kirinyaga ni athoni aku kuria Gicugu haria njuki-ini my father in law aukura ge celebrate miaka 52 ya kihiko Saturday no tiago ciaro ya kihiko miaka 52 etagwo Mr. Juno kana ithe wa Mureithi ageithike muno haria njuki-ini uguo Saturday ungioneka ri toke tukione mundu ekaga ati agaikara miaka 52 well done na mutumia umwe well done ngamekira othe ngari ri nginya masi othe ngamekira ngari no short of my dad for 9 years no haria baba anyo ciaritwo mbere very nice na Muranga ni mwendete age ndo Kirinyaga muno na Zack ni twiriga kumutwara ku Kirinyaga ni wa nguvu ladies from Kirinyaga ndo ni aruti wira tukiragwo makwa university na ithoni ni masone maithoni mpaka ugo tukiraga stress
General stress riu bara hari ari urito ha aya ni mahona kuya thindo wa komba tatu tore mahaya Ageci mageithie rucini ruru mwiroreri nyambe ngugeithie o handu wa ruma nini wanyu wangeci wa Warui kuma Mwea. Last time ni ndaenjoyirwo muno kumwira gwitu Mwea ni bandu betagwo kathatia ng'ondu rita riu nikenagia andu muno eje Joshua ni akitwo ni wako gwitu kwira Kirinyaga ni ithu twi maritwa aria fani mundu uma kathatia ng'ondu ukaigwa kwina tarindu eku kwina mugamba ciura koguo the ni Kirinyaga na andu itu a Mwea ni mendete inoro na njira nene muno koguo makirorera nyambe ndimakeithie o kuria mari na ndimacokerie ngatho ni undu turari na tua nene muno Kirinyaga na ni maratwonirie wendo muingi muno koguo nyambe ndimacokerie ngatho njoke njuge o toguo waigua nona nginya Joshua athire gwetha atumia athire gwetha mutumia Kirinyaga na hena murata ungi ugo nake okire Kirinyaga atumia Kirinyaga makoragwo atumia ega muno ruteri hard working na nijue ni ekuheana kiria uiro cio very hard working na nitwirutagira na njira nene muno taruo no ngiuka nginya migunda ki urakora atumia nio me migunda ni turarima wathi ma office ni turi okuo no gakora nginya na iturwa cio teti ni turacihuranira na njira nene muno ta wangeciria arahuranira giturwa kia MP Mwea constituency Mwea constituency okay na no mutumia wikuo mundu gwitwo na no mutumia wikuo ucio niwe turainukia wangeci ingire 2027 okay na njoke njuge atiriri Mwea ni kundu kwega na heidi twiriga kwarire ni undu wa mucere kurehagwo na nja witu withito na ni twagiteithiririo ni andu ingi na ni turuite muno ona senator witu ni athire nginya igotine na at least ni turona ni kuragirira na taru Mwea ri ni njue Mwea Pishori andu ni mariaga mucere makaria ungi na turagire andu matigacoke kuria mucere wa Pakistani Mwea twina micere kwina guo twitaga B kwina guo twitaga Pishori no Pishori ni oyo ikaine muno no ni tukoretwo na thina muingi muno worimi na nikio raigwa andu makiuga ni marenda wangeci tondu ngoretwo mustari wa mbere kuruirira ona kwarehwo duty free rice wangeci ni yari wa mbere kuga ndungirehe indo kuma nja indo itari na magoti na twina mucere na witu withito riu I was championing abai munine uria withito niguo tuone gitumi gia kumwitikiria murehe mucere ucio withito ni mwendie riu kana hivyo tu inaenda lakini imeja no ruta rujengo nawe no rikane no mote go suffice kunegerara ona Kenya ika tondu ndacokire kuigwa eno ngiwe Githumo actually long green very nice daihu ndarerire Githumo na tukirwo mutingehota go suffice market ya Kenya. My question is my question is if our rice is in stores aijanunuliwa mpaka inaharibikia urathukira thito tucoke marketing tutakorwo nayo kana ni inyu muhunda tithio to okay keturie kiuria kiega waingira ri ugwika atia mucere ucio thiage utuike atiriri mucere wa Kenya niguo wamba guthie ona thika no woka tu hakuwi nani nyambe ngwire atiriri ungikorwo in a monopoly market ri ni umenyaga ni ukwendia throughout guti mundu ra taruria woka warehe mucere kuma nanja na ni almost the same grade na ura witu withito wa Pishori ucoke uke we duty free mucere ucio uingira uke wendio kilo ciringi 80 kana ciringi 100 no witu wa Pishori turendia 180 na 200 no ekugurirwo mucere mbere kithimate ku opt wajiko na economy uria hana ri economy is bad mekugura uria wauma nanja no takoro no mutwire twambe turikie mucere uria wi mathito but that's a question economies of scale ndenda ugeithanie no mohanini okay nituguka kwariria no niguo ndirauga atiriri Jenga if you really ogoro ni urakia about a Kenya ri na ni urenda gukunya nginya industries cia Kenya ri imports ni cirimitwo kana ciekirwo high taxes niguo cioka ira ciuma na nja tugakora prices yacio iguru gukira prices cia andu aria mara manufacture kuma Kenya kana niguo indo cito cia Kenya ri cina market gukira iria iruma nja niguo uria urarehwo kuma nja ugakorwo atire indo icio cirarehwo cia guteithiriria tondu tirahota ku meet demand no ti gukorwo ati ni ciraheo kipao mbere tukareha 500,000 metric tons where
mucere witu nduri uroyoro mathito no ria woetwo ni thirikari matirari haginya andu no ni marona mbeca cia kuruta ki mucere nanja and it does not only apply to rices, we will also talk about other things ni tukwariria indo ingi nyingi riu ngauga atireke twambe turore Kenya na murimi wa Kenya na traders ya Kenya mbere ya twambite gwiciria horo wa kurehe indo kuma nanja ta korwo maratwira turarehe kuongerera tondu mutira feed demand ugo ni hara make sense no gukorwo urarehe na mutire ngira muratukuira mucere witu kuma thito kiu ni kio kiratuma tunegene. Okay, yes nijue ni tukurika hau muno ni tukunegena ni kidogo tondu hau dinetikania nawe sawa okay NTC kiambiriria kuria Ministry of Trade sawa mwiroreri geithania na mugeithia muno mwiroreri wa Inoro na gacokia ngatho ona kuya Mike na Derito nukunjita show ino tukenaga muno tondu tukaga this is one of the most mature show andu magioka marie na kaundu keno gima na andu magatwara direct uria kwagiriire in a very sober professional way and I get kuga this is one of the best shows and I'm proud of it no ni kura kugeithia andu akuria gwitu Thika no muthe ndenda gukungwira itonga itonga muno ta andu mahotete kuhingura biashara na mahota kwandika andu ni turi na muthuri wetagwo Fita wa kuria Visport kana Quiver na ni arambiriirie kiundu kirateithia ni ararutire andu aingi muno kahiga-ini na arambiriirie kurehe avocado gani marahinya maguta riu avocado ndukanate onogo nefuete riu ino ndirarora kana nefuete kana ni hasi ona maria twera waga mare ma gikuyu ma ki mothe ungirehe Thika ri ndukwaga handu ha gutwara Fita ndirahinya maguta ma nyamu icio na haria BAT na go down cina hau no na keno no mundu riu na kero no ikie kamemerekie kamwe uguo akumenyekana no aragika kawira kau ndina my sister gwetagwo Wairimu Silmat Wairimu twaria nake gatheri handu hetagwo Orange House mekate tamu wa jogu enana mehituku to riu thaici ngari ire yathii nayo no ho ire ngai no jokire ihoga-ini riu ke ukweli and she is doing very good na murata wako gwetwo Michael Mathenge niwe mwene handu hetagwo Bills Lounge and yahingurire police canteen. By the way, we have one of the most modern police canteens in Kenya Thika na arameta Fuego no ni industrial area Thika industrial area police canteen na gikongwira cio na jokerie ngai ngatho. My dad was in a very serious theater nerathinjitwo na the doctors kurempisha ni marutire a beautiful job. He is well and recuperating well. Ugo no kaundu ga gucokeria ngai ngatho. And we also they are on miaka ya 73 ni ndacokire kuona hia tukurire because you know sometimes we take it for granted. Rimo no na kama ciaria ri ona wathi no ngumukora but it is usually not the case. Riu ndaikarire ndirona reality ra hurire aya muthenya ngani akurire no ni mundu wako is my number one no bado timeni they are making a million ugo ndona ngani mingi 73 kileti wake 52 handu hau tondu riu ucio ni mundu no anyinyi no ti minini ukuguthaga 70 ka ngai no kongererwo ri ugakongoira for that and thank you very much asante my panelist kaireti no koite kumenyete mutioine na wageci tutiona ni I don't think no ya gari tuasemani kuma mothe ndugu ni amata no mwaka ndugu nyinagia emate atiriri ndenda twagiririe uhoro wa mehariria ma githurano gya 2027 na tutanamba gukinya mehariria-ini macio ma 2027 ni tukurora ona methinyo wa mehariria macio uhoro wa kuoya kura mass voter registration ni urajirie muthenya wa ira na urajirie riri nao mbeu njithi merutire muno na undu gwitwo niko kadi ni tuguthaka rugano ru kahinda gatari kunene no ndenda kuigwa meciria manyu oinyuothe twajirie nae Joshua kwina uru mwingi muno marakara kwina marakara maingi muno and I can tell you for sure ndi haha itegwetigira mundu gwitwo Joshua
Drarorire irumisi ho dranyageirio mitandao-ini. We mwenye. Personally, you know, when we talk about cyberbullying, I've seen it in a personal way. Oh yeah, by the way. I've seen it. Mundu agakuruma kiugo ginyo nayo karigwo iyo nongania. Torania ki. Mundu agwita kiugo na hatire mujaru urakuruma, hatire mugithi urakuruma, hatire mundu wakuma nako mupwani. Urarumo no mugikuyu uria mutindanagia. Andu mena marakara na andu maracaria ha kurutira kaundu kanini kama makavent. Tugwikate tondu uhoro wa ataukana turehera gitango kinene muno 2027. Thegio bwana Mike, na nikujitikiria njugi ati Wanjiku ucio murakaru ndarakaraga hatari na gitumi. Na twari nawe haha mwaka wa 2021 ngikwira ndarora campaign cia mirenge iyeri ndonogwati tondu ni twambatiria mwihoko wa Kenya iguru muno ta twahana ta twathurana 2022 mathina mothe ni mathira na wi muira kuma henderia the late president Moi aumira office actually taumite office 1982 ni tweretwo thina witu ni katiba na mutetu othe akiruga mara mutigaira ira Odinga othe ya matifa ni maugaga uhoro wa gucenjia katiba na mu Kenya nionete ta twacenjia katiba ninge mathina maitu ni mathira uguo twacenjia katiba 2010 miaka riu irathi miaka 13 twina katiba njeru ira tweretwo yoka kunina mathina riu Wanjiku generation imwe yari ku hindi yo igakorwo ina marakarati mathina maitu matina nino ne kumwa tora mutwereire kuma 1992 nigekanina mathina macio twacoka toka nyingiru mathina macio twongerere tuguthiaga up twekora turio bottom andu marakara oguo marakara macio nikyo raigwa kinya andu makiina one time. Unfortunately one time ino raino andu mararora tari one time ya president no ni one time ya kuma hale ha MCA taru ngithi kura icagini ukora andu marakarite muno na tubarabara tuhana tubarabara tura twakuria vijijini kabisa uguo tara murucio no marakarie ni MCA maeneo maingi ugakora andu nao ni arakarie ni abunge ugathi ugakora nao women rep ni marakaritie andu muno tondu gwi kundu andu maguthuranite magicia mathura maitu makora mathura maitu kumahura na kumaruma governors ti kundu guothe kurutetwo wira ta kuria uria tukugweta Kiambu kana tukugweta Murang'a na kinyo no ko wira ucio ni muruteri ningi ndukirutetwo ukarika ugakorwo mathina mothe ni mathira senators aitu akirima na magakorwo the nao ugejuria igitokuma makira gutiro rakinya 3 out of 10 mari othe county ciothe cia kirima tondu oversight ni ariganire zero ungitara senate ile yale ya mbere ya kuria taru kuria Nyeri wathurito muthuri T Frame wathi kuria Nyandarua gucima na ule wale MP Karwe something ugiuka Kiambu wa Matangi was effective guko Kiambu ugithika kuria Murang'a twena seneta Kembi twena seneta Kang'ata uthi kuria Embu mari na Lene tamu ya mbere uthi kuria Meru mari na seneta etagwo Kiraitwa Murungi uthi kuria Laikipia uthi kuria Tharaka Nithi hende ya professor the current deputy president auma senator ni ugukora ati kinya senate ugi compare our representation then na now ni frustrated Wanjiku tondu matuikete andu akuina rwimbo rwa one time makariganirwo me office riu marakara macio mothe manyitana makura iria ciaikirio nimo mayorona ati kinya mundu ekira nguo ya yellow for example ni aguconoka agithi mbere ya andu ito ndona katale kinya rangi wa yellow urehire uri party ya mathina maria twinamo ukamenwo no marakara manyitire igioria Wanjiku ni mamutwariririe barotini no ndakariganirwo kiria gikumurakarĩtie ati akũrakarĩtio tondu wira ndukurutagwo gutigoka karwimbo kange kainagwo between nao na githurano tukambiria kurora tubisa guthakara kiama na urio hikitio no na urio rahika kuna tugathurana ninge marakara macio magekora ho kwina andu atureta Gen Z na no wega tondu njiguaga andu makeria ta makura Gen Z ti youth Gen Z ni an age group is a generation andu acio magukome Gen Z kinya makinya miaka 70 ne to raithio tuli millennial tuguthi uguo kinya
haria Ngai agutukinyia uguo nao generation ino twairu to me understand tondu ti ayuthi aya tia ti ura turatikaga for granted mu youth wana hau mbere tukimumagaria kinyia miaka 35 tumutigire Ngai na riwa one generation informed generation ino ri umenye ni aria moka mathoma githomo gia tuhu na aya ni aria taru ithu jenga ithu tugithoma ri prefect twathuragirwo ni principal na arimu nio mathura prefect a irathi ciana ici nicio ciethurĩire arũgamĩrĩri yao na ngwĩciria gĩkorwo wĩna mwana primary nĩ agũkwĩra kwĩhĩndĩ gũkorwo na hĩndĩ ya campaign ona agũgwĩtia mbeca cia gũthiĩ support candidate wake atĩ nĩ tũragũranĩra thwiti ũguo mwana ũyũ amenyerete ku exercise right yake ndakwĩra mwena wa gĩthomo mwana ũkinya mũciĩ ithuĩ tũgĩkũra twarĩaga kĩrĩa mami arugaga ndatũragia twainũka tũragia mami ũrugĩte kĩ ciana cia thikũ ici no wambie mũrie mũrenda kũrĩa kĩ ũguo nĩ mwana atĩ right yake nĩ mũndũ informed na right ciake nĩ aciũĩ wega rĩu nĩ akinya ho tongoria ndaroria tongoria ti mũtongoria ũroka kũmera ũrĩa arenda kũmekĩra nĩo marauga ũrĩa marenda gwĩkĩrwo ĩyo nĩyo tofauti na nĩkorwo na kinya president agĩkora haritũ tondũ arenda kuga ũrĩa arenda gwĩka no generation ĩno ĩrenda kuga ũrĩa ithuĩ tũrenda bũrũri witũ ũikare na to president ũrekora haceke kinya opposition ũngĩthiĩ ũrore kinya taru mũgathe Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arenda kuoya kanyamũ ĩno ya tuko card nĩ ũrakorwo nake ti atĩ ara supportwo nĩ andũ othe nĩ arerwo nĩ saba tuko card no option tiwe kĩrĩa tũracaria rĩ ndũrĩ nakĩo nake nĩ maramwĩra outright so no nginya tũ understand mũikio ũraumĩra gũikia kura 2027 rĩ aracaria kĩ waga kũmũ understand maumĩrĩra ma 2027 nĩ makamakia andũ no njugio marakara mothe tuhoe Ngai makorwo magathira mundu aikia kura ati ni tugakorwo na mathaa maku ma thinacara kinya thaa 11 ya kinya thinacara thaa 11 na ndeka 1 twakorwo twahucuka imuru ni akorwo arikiria marakara macio na muru ni agetikira maumirira muria gugathie ni njiguite ndeto nyingi mitandao-ini makiwa githurano no kiyo ni ngwenda kwira Wanjiku under the current reforms cia tukoretwo nacio cia githurano kuiya githurano kura cikoiyetwo ndo kura ikoiyetwo kwa igikitwo 10 oiye ya mwecimwa yuke mwena uyu haria ungehota gukungia wara nanga nomination ya ciama tondu ciama no ikirio kora wacio no githurano kiria kinene tucokerie mutigaire Raila Odinga ngatho ona hotwo reforms cia tukoretwo nacio na kinya guria akoretwo agithima goti-ini Supreme Court judgment ire imekete nĩ tuteithĩrĩirie muno ku reform IBC ati kura ciaikirio haria Gakuyu primary school oko hena andu akia kura 600 twaumira 500 ni 500 magatarwo na no hote kumenya nimo matangathwo kuria tali National Service Center igakorwo utari wa kura ni haria polling center kura kungi ni gutangatha riu kira twairwo gwika ri ni mundu we kura no gathi polling center utuetue matua mega ni uramenya kirero andi guikia ucoke utrack maumirira macio uhoro wa kuiya na tondu twana kora ithurano-ini ri no ngwire ati mutetio wothe kinya 2027 no ugeni iyo ikoragwo iri njira ku keep kambe yake solid na active ni undu wa hindi wengi ine getha matigagikue ngoro ati ndu wengi na makerutaniria no bwana Mike ni getha na my colleague nao makioerere ri ngwenda kwariria ara mararugama ara marahuranira ite thindi gathira 2027 no gathie na be no wakiana gutuke in fact mutongoria uria mwega ni uria wambaga kwiyona agwite gukira acidite angikorwo ni urahuranira giti wamba wiyone ugwite gitari kirakinya weyo no gwite ri riu we no hote kuhandle result cia githurano no angikorwo we urona ni ucidite na kinya worio kiuria gya kugwana nikio na kinya kuri America presidential debate wikiuria ari othe mararunga moragio ni ugetikira maumirira ma githurano tondu kiu nikio githimi kana we you are patriotic and diplomatic enough kana ni witikitie kinya o democracy you are democratic enough ati nyo gwitikira ati to nginya nie hote ndarora andũ arĩa marahuranĩra ite arĩa mara express nĩ marenda ite ndarora ta president ndarona ta angĩhotwo warora mũng'ethanĩro naguo ndĩrona ta ũngĩhotwo iyo nĩyo danger ya mbere ati ithuĩ tũrahuranĩra ite nĩ twambĩrĩirie gũtua ta tũtangĩhotwo twagĩrĩirwo twambe twĩtĩkĩre ati no tũhotwo na twahotwo rĩ bũrũri nĩ ũgathi na mbere
riu twagirwe tuuria atiriri ungiukira 2027 ukore Fred Matiang'i niwe president wa Kenya ri kana ukore Ndindi Nyoro niwe president wa Kenya ri na ti ukwendaga ri ungilifu atia kuma hindi iyo kuma hau can you live with it tarugamira hau tondu ndenda urugomere hau netu kurikira muno hau hariri mundu anjiririe na gwiciria especially aria mararugama manjirie na gwiciria ingigwa kungithia atia what next therapy geci yes do marakara maria mena andu ni maingi muno yes. Na andu maravent marakara mao na njira nyingi muno umwe wao ni irumi iria cikoretwo ciho thiini wa bururi mugima no muno makiria kuhana tari o gikuyu-ini gugathuranwo wathikiriria na tembea marathie na sera cia oria kwagiriire wathie mwono uguo marathie na sera cia oria kwagiriire wathie Mombatha you know no ka gikuyu-ini ugakora gikuyu-ini tari okuo tu ukamba gwikio kura bururi ungi urugamite tugwikate tutikane kore handu hairu 2027 nyambe njuge atiriri bitterness na nyambe nguhe example ona tawe ungikorwo wi gwaku mucii na maybe you're very down financially, things are not working, wikoraga you are frustrated, you are bitter na ndui niki gikurakaririe ona hindi twari ha nawe hindi ngidakwiraga mundu arokira akaigwa ni murakaru nginya ukarigwa niki gikurakaritie okira tu we. Let me tell you the reason ni nini when economy is the view tadu ugakora ni wokiraga haku athiaga kawiro gethondekera tubeca twaku na riu hakinye handu ukore you are tubeca tu nduratuona ni unganganire ndurona ukoraga mundu e bitter na riu bitterness ri yerekagiririo that's the question tungirorania thaici taru twokohoro ona riu nona tuikarite haha he mundu ndumeire message rucine university Egerton ajira comrades are very bitter ona no nguonie message iyo tondu nionire ga poster ni ngukaga Inoro comrades are very bitter na the reason they are bitter tondu maraforcwo modify courses by force tiwe kwenda no ni guforcwo maraforcwo niki tondu help besa cia tuition istiraingira na ciaga kuingira utaregistrate portal ni hingagwo cia university so when the portal is closed kana ya hinguri uraforcwo odify kana ukadify course yaku na mwaka mugima riu gakora these people are very bitter na arajira kwanza ekujiraga wakinya hau tamba wire ajenga atiriri undu ucio mau address tondu turaforcwo tusukume to defy course itu tondu besa stiraingira cia help no makarigwa atiri ni marona maundu maria marekika no ni gwakinya na river onacio ginya capitation urathi ginya sukuru ni wa supply indo for like 2 months 3 months 1 year nduri urarihwo na besa icio ri ni cio ra expect kuruta wira nacio niona ni ngukuonia handu da supply na ndirarihwo ocio no headmasters you na thina aya riu nego gikwira hau ni uko explain wakinyirirwo riu bitterness ino rona ni riri ni andu gufiru atiriri taru urakora ginya masukuru cianai no mathire na basari capitation gutiri niki gutuma andu mage gukorwo me bitter no toguo radio horo wa kirima-ini ri ti andu akirima-ini peke yake me bitter no ni urakora me bitter makiria to ni maiguaga betrayed tondu ni twari na hopes nene muno 2022 andu magithura na 2022 mari na hopes ya tiriri ni twagia savia mambo itabadilika o tawe rio mugiko muna gikundi mwina mutongoria wanyu muona gitirathie wega ri mukoraga mweterire ke tumweherie twikire mundu ungi uri okuhota gutwarithia gikundi giki naki na mbere because the backstops are the leader riu ngauga atiri on the side of economy iyo ni how ni bitterness irokirira muno arafu magacoka magafiru atiriri after mekira hindi 2024 the finance bill ni atumire andu marakare muno jenga that day kwari na vurugu mimi I was on Citizen Television from 9 to maga studio 4 na ndocio ni totally ginya wa umadu ando ni mafiraga we are betrayed taumirire kuroira hakisito na taumira kuroira hakisito we lost children hesia na cioragirwo in the process na ciana cito cioragwo tutionire how this thing was handled yani ni tandu marafeel ni twakinyire koguo gutimundu ureciria uhoro wa Wanjiku number 2 turagirwo ciana number 2 gutirathomeka cukuru taru muthenya uria ungi twari ha twari na ngathi tukionania mismanagement of bursaries riu ugakoraga ati andu me bitter no reke ngwire Njenga
he ndi twari nawe ugituhe example hindi ya Kibaki uria wathiaga ugakora ginya andu ni maraheo turuni niguo hote kila mahali mokaga ginya maofisini ni turamuhe turuni lakini sai controller of budget araugire atiriri 80% ya ngombo ri ya thirikari ri ni roko kwoguo thirikari ni iracindana na traders na ithu kuoya ngombo vengi riu gakora andu ginya biashara it is not working andu mekwaga bitterness niki no menye riu wagia bitterness mundu adutaga enga yo taru amurakaria hanini ugo ginya okoria did you deserve that tondu ari andu already ni bitter na andu marablame thirikari tondu takoro wajikuni ekirirwo besa mihuko toria Kibaki ekire mundu ona okoraga atiriri ona tutiramenya what is happening tondu na Kibaki ginya kiongerera taxes andu ona matiamenyire tondu already ni amikite sure wajikuni agia besa ke mihuko bitterness ino orona ni wajiku gukorwo ndari kindu netereire guthondeko maundu magire niguo agie kindu maundu marathi magathongomana even more kwoguo nie ngakwira that bitterness na kirima-ini thina ucio roka no ngwire atiriri jenga gucokerie wega 2022 ri kwi andu mari mamwe na wa honorable Raila Odinga na kwina andu mari mwena uyu ungi wa UDA the ruling right now na andu acio ri mari na uma tutigwikira uyu twekira uyu ri nie gututwara gikiro kingi no mathie na nginya uria mamobilizaga ri uria ni Rigathi wa Gachagua uria the former deputy president people's deputy president aigira ri even within no time impeachwo riu andu makianjia marakara mangi makarigwa atiriri ni atuteithiri na tugiuka na tukinyitanira nake but why the betrayal ruga koragwa andu akiri mari ni maraigua he andu machezirwo ruga koraga people are bitter economically it's bad education is not working market ya indo cito it's not working ni twa impeachirwo uria twesiragia niwe twathura tondu in this regime kwoguo riu ugakora bitterness nini riu nikio mundu aria kwanza oneka wi wa kirima ni torato sukuma ndurathikiririo ria turauga ugakora andu mena a lot of anger a lot of bitterness na nikio rona ikirutururwo but takoro maundu ni marawa education check market check agriculture check economy iko sawa wajiko ena besa mihuko I don't think no gukorwo na bitterness ire ikutha ici itoni nyingi and before I go ni ukwariti uhoro wa voter registration kauga atiriri this time round expect niko kadi hata mimi niko kadi na jabe jokerie Gen Z gatho ni undu wa guka na that slogan niko kadi tondu eno niko kadi ri he kiundu kiingirite andu marafiru atiriri kura yangu is my right as in ndio itaniokoa kwoguo ni maroya kura na njira nene muno na niro ni marenda magekira mundu uria marona this person ni aratwiciria this person ena ithi niguingira ho nigukona ndina rugano ndrenda twirore niguo tuingire horo ucio wa kuoya kura ndai na ka Gen Z kaletagwo Isabel Murugi wa Magongo karahe horo na wona maruru maria mwana ucio araria na bitterness iri araria nao na no imwe ndirona taririri igikwa twina very tuna kiundu kiuru muno tondu kiundu kia mbere ona my sister akiuga ati Rigathi are the people's deputy president if there is somebody who okore mundu polarized gwikia na gwikia maheni for personal greed Rigathi ndarwagira mundu ni uria mutamu ithu turutete wira nake we know him we were with him in UDA we were with him even before UDA was formed misinformation area tari Rigathi tari waraugire ati in 6 months time sha ne kogwa I paid my dad's bill had sha money in it 134,000 nituko dariri tuoni adoito na turi adoito the truth I onani de modu otao as much as I'm supporting their support thirikari nima tikwega nima uti na besha nima biashara ne cihinyikite no hena kaundu tuina kugata andu othe matara understand andu makitura makiaragia oro wa Moi wa Kibaki akorire tuina zero debt in this country kogu ona besa agiokobire ni sigiarutire wira because he had a good economic style of management no his excellency William akora tuna 8.9 trillion 9 trillion dhirio tiwa president ni wa kuni nawe it's a reality we need to tell our people tumere atiriri nima
no maundu no makorwo mathukite tondu tariu tha icio ngirora bei ya kahua bei ya macani bei ya iria ndire yarihwo higher than what is irarihwo tha ici na uyo ni thina wa Mugikuyu iganda citu no anyita the education tariu my sister akiuga about education na capitation gutire mbeca cire cia release na ni ngwire this year than any more money. There is no bigger capitation that has ever been given. Kana mbeca cia mathukuru ciheanitwo ukira mwaka ungi ukira mwaka tondu turaheana 44.8 billion in December to January. So if people are not being paid, we now need to go look at the leaders on the ground, because government has done its mandate. Yani thirikari ni rutete wira wayo as per se andu aitu mekoda kwiroma. The only problem mai to nayo dekenagia andu andu marenda kurora uria tweka hede ya Kibaki, which is well and good. Andu mena marakara na dirarego na ni de pattern personal, because ona awaga daga is not as tikuga ati ona ni de na cio ona I'm going through the same economic at times ogone maguta no moderekera no ni tukwenda to understand the realities of running a government. Na reality ya riri ati ni oyo niguo guthi. There's a time muthuri gwitwa Maina Wanjigi, Jimmy Maina Wanjigi arugamire, I think it was one of the decision, akiuga atiriri ona mungikira uharia thiri uyu wikuo tha ici ungira muku manage. Do you know right now tha ici ke worldwide ona hena mathire turihite upfront tama America no igure His Excellency the President ni tucoketie kindu gito investor confidence in the country. Tita tene waigua kabu no guthi cirathi. Things are working in terms of the economy. What it has not attributed to kana kare akatare karakinya ririri ni pesa mfukoni, because twatigire guthi kuhe roni rwa China tugacoka tukamatwaragira mabilioni ma mbeca, whereas we have institutions sino mbeca ici na cifengi cikomete. How no thirikari itarira understand how uria mekuhota gutigiria the local market na mahota gukomba tondu thirikari is the biggest borrower right now. Tereke nguri atiriri mundu gwitwo President Kibaki arohuruka horo oka atutwarire na kindu gitagwo Milton Keynes theory ati tiga gukomba bururi-ini thiukombe na nja. Exactly. Yeah, thiukombe na nja niguo aya me bururi-ini mahote gukomba. Ithuĩ ha opposite ha tupakaga ngari haiyurire Kibaki oka tondu ndirakwira tu tent turia twari guku kana ni CFC kuria kungi all the matura guku makienda gutuhe road. So he used the Milton Keynes theory ya ku govern bururi kobaja reke mavaegi makobithia meguku aicoka giuka kiuga atiriri aya makombithio ri akirehe kindu gitagwo kulipa ushuru ni kujitegemea. Anyita ndigwiciria he hindi turi twariha igoti wega ta hindi ya Kibaki o ati muthuri ucio ni atigirwo nginya ageka budget agatiwe na na surplus. You know ati kwina mbeca si ngehithukirwo hinda hikungiuka kiundu. Then came Uhuru Kenyatta nake ningira nake kuria mathoma mathabu ni maukwira ona wi ha kendiga kumagweta mekunene ni he kindu metaga helicopter economy. Helicopter economy is you make it kuigwikane kwina mbeca ciekuo eka atia oya ciana aciruta mucii tondu ndi gukoitha Jimmy kiria kiratuma andu maigue uru muno ni gukorwo ati ni thomithirie mwana no ngiukira rucini ndiramukora ndoretio mucii na no kile kitu Uhuru akimaruta mucii akirehe kazi mtaani akimaruta mucii akirehe vijana na kazi. Yeah, mundu ucio ri ararutithio wira kuma Monday nginya Saturday tha 8 akarihwo na akaigirwo tubesa twake gacako-ini niguo ka bottom up. Ndrenda tuthie ikinya gwa ikinya niguo ka bottom up. One, kazi mtaani ni ehera koguo imwana iria na iretu aria ni macoka mucii ithu twa replace na riri na affordable housing, because affordable housing ri na nie nyandikitwo ri ni mwandini igoti
the most bitterness area yuma na mundu gwito Uhuru na keneuma na affordable housing etheko ndihia mundu anything now they are in large scale and in the massive scale ihana ugo. So now my question, yes, when we talk of affordable housing ni kwarehetwo kwarari na kindu getagwo home ownership saving plan. In that home ownership saving plan nigo ma encourage anduri wera gwatiriri jenga wa muomuthi ukarutaga ngiri imwe igathie kwi home ownership saving plan. Icio ni mbeca ciaku at the end of the day nyuka nyumba yaku na mbeca icio tondu your saving rate ni irakwanira interest na interest hiyo ilikuwa tax free. Kwa hivyo eyo yari ni voluntary jikio guo ngorota wa gesi ni direnda no tijuke go force I tamper with your pay slip nyajie gukurenga mbeca cia affordable housing. Totaruo na wakora taru security guard uria wi haria ri uthiaga ugakora maybe mundu ucio ena mucii kwao gicagi niwe okire gwika atia kung'ang'anira andu kumethera agitumaga gicagi koguo mundu ucio ndena bata wa kurengwo mbeca cia kuuni nyumba koguo ngauga atiriri in this case na niguo taugire from the beginning ri ingiamikitwe ikorwo voluntary o uria yari. Even the Income Tax Act had it, home ownership saving plan, na yari horo wa ku-encourage andu kuuni nyumba ciao. Kwa hivyo affordable housing, nikifikiwa nitaiongelelea. But me, I think it's a plus. On the other hand, I think it's a plus. Todo so far so good in terms of what affordable housing will achieve in the long run. Todo ntua korire na ithu ntua korire nyumba tari uri haria karieko. He nyumba ciko ci hau. Korire on, I think when I was going to do you know how they were built? Same systems. In this country, we had something called the land bulge, the houses bulge. Nado ni mata mono. Netumeguda. Edo igua modoka. Ne ukaigua ati investor wa meguda fulani kana wago akanyoba. Neora na 2 billion, 3 billion, 4 billion. People used to lose that money. But investing with government, which is money people are not ne tutige kutua todo tari uthaisio na nyumba icio reke gwire ne kwagaciraga ne omagiro ukoro makeka faster todo the uptake is higher than actually the finishing. Right now people have started buying them in large numbers. I don't know the demand is so high right now for those houses. Ginya rari gori ona mundu araigwa we out of place utari na kanyamu gaku igate. Tene tuoi ku kana Nairobi na aciari etu magioka Nairobi mokaga kwi murata omwe. Na mokaga kureta madaraka magaikara mari ire tukara mari anake. Nuguo mokaga mahingukirwe ni muturire. Same system. Only that with ici netufundithitio okay kido his excellency yareka niriri netufundithitio gukorwo twi dependent on ourselves for the longest time tarukuma 1963 turasevaga jega 200 Kenya shillings for your retirement. You have to earn for instance Kenya corona court you earn 1 million Kenya shillings. You're saving 200. In the next 40 or 30 years, miaka yo ikinya haure we hakiri magana maya meri mo baga hota gwikara lifestyle ya ikara we need ona ithu twagire ukororiri change is inevitable. Na gwicira ona the main problem and the problem ire ndona twina Kenya ni riri William uri okete gwika ekire agithie mbere ya andu na ihenya muno ni wagire gukucoka by the way okire agika maundu maria William arekari he is straight up in front of people in terms of development. No, I disagree. I disagree. Katuigwe Joshua. Wabe ujitekeria gwire kioneki kia affordable housing from where I sit. Ni kioneki kiega. Uria kira implementwo nikio thina. Tondu abo a implement na kurenga andu igoti. O aria makurihaga igoti. No aria maraikara nyumba iyo kinyo mundu tarihaga igoti no agure nyumba iyo. Na mundu uria urihaga igoti taru jenga ngure for example. Ugikorwo kuma ngiri 30 mweri yurihaga igoti. But you're lucky. The Kenya ni drive my argument. No waigwa mwarimu wa primary kana wa JSS urainukia musara wa ngiri 30 nyariha igoti ria affordable housing. Mundu rari mamboga wina mboga ngiri 10 uguthukuma kimera kimwe milioni ndariha igoti. No atua kugura nyumba ni akugura nyumba ria yakitwo na igoti riore wa that koretwa gitinio kiretu William Ruto alusire from the start ne kile jitaga believability
iria Kibaki akurehete ati kinyandira makugura biashara nyamakima aria mamaka mukunji ni makurihaga igoti no riria believability levels cia thithiri kinyo cio uraruta biashara ri aragerio ria kuhepa kuriha handu ha every ntue kuriha tondu Njenga angeko ndirakwihoka na mbeca iria wina cio ndingikurehera ingi thirikari ino yagirwo kwamba gwitikirika yambe itikio ni andu ati ugu urenda gwika ni uguthi wega. Number 2, program ile Mwai wa Kibaki arehaga ri no ngirikana hindi ya Mugathe Uhuru ari minister wa finance na deputy prime minister gwikira kutwetagwo stimulus economic programs na niho kinya kazi kwa vijana yokagira yale yaku kana gukoroga economy kuria macinani kwambiria ukona some economic activities waki wa nyumba ri ni ungiteithitie korwo nyumba iria irakwa haria Makenji thimiti uragurwo Keno, Suma iragurwo Keno, iria irakwa haria Murang'a thimiti uragurwo Murang'a, Suma iragurwo Murang'a. No riu ri murehi wa Suma iria roka gwaka ri murehi wa thimiti ri murehi wa mabati ri ni mundu umwe mbeca icio ciothe economy mbeca icio ciothe turerwo ni iroka guteithia economy horera tondu tende ya gusupply ri ungiuria mundu uria wika haria Makenji ri no akwire atiriri ithu tutire tuona andu aria maraka haha makigura thimiti haria. You see, for example, CDF kiraigua kinya Wanjiku akirungama kuga CDF ndangenda yegute ni tondu CDF ri kirathi gigia kwa haria kali mwaro ri thimiti uguragwo hardware yo hau uguo ni monaga impact no roka gwaka housing ri thimiti roka na maturera ciumite kuu kungi. Number 2, twitikira kuma 2007 kinya kituge kinya umuthi agikuyu muno twina a lot of dead capital ati mbeca iria twathukumite ni twacikirie undu-ini utarehire utagarurire utakorogire economy andu aria mathukumite kuma 1990 kinya ha guka 2002 2007 nio mokire horo waka nio marehire ka mukunji uri ri nio marehire Gikomba uguo ri mambia kurehe mitumba nio marehire Nyamakima uguo ri no ngithurora kinya town kuhiriru yo marehe kinya horo wa stores rariga to store tu matoni tonini economy ria yuma ya hindi yo no andu aria mathukuma kuma 2007 gwoka ithuothe twathi kugura broti ati mundu nyumba ena certificate cia broti 5 ena ka broti kamuru ka 500 ena kagira gura maridi kundu atari athie ka 200 ena kangeke na guku kungu maitu ka 300 ati mundu ndari kindu muhuko no ena certificate nyumba cia milioni 3 korwo milioni icio 3 citwarirwo thiini wa industry ona tumuonie guthondeka bairo tumuonie guthondeka toothpick economy yo ningiukire ru yambirie kwandika ayuthia yaitu turoria marathie ku tane turori horo wa digital economy digital economy itumite igacenjio ndu ati urakora andu mene to TV twao ni tuingi muno online to TV no tondu arabatara ga camera na ndabatara studio na neteno akambiriria kuyandika no mbeca ici tuoire ici twakomia na muno ikomeire generation itu aya twi between 35 kinya 65 ndimete oguo ni ithu twina a lot of dead capital ati muguko wothe hari ari thaisi out of 10 atada tumena certificate hado nyumba no gatiraciara no ko ni twathomithirio horo wa investment uria Kibaki agukite korwo nugo twathire naguo na mbere andu aria mathire China a mbere magithi kugira indo China ngofia magithi kugira iratu twairu tuthibecie wengi turehe China Kenya twambirie ugako manufacturer guku Kenya tene ta indo ciagiragwo cia importagwo nja mucaina niwe ukite ningi akarehe kiganda giake guku aria marehaga nja komokira make invest guku riu tungina China itu guku the same mistake we are making right now kuonia ndo tatwina turathi Singapore na kundu kungi handu hature Singapore guku Kenya tumetua guku Kenya opposition ni reka anything better no wathiri tukuite ma ta ku impeach kwa Rigathi wa Gachagua my friend taripo gwa turakaritie tiri ku impeach kwa Rigathi wa Gachagua gwa turakaririe in fact ona ko Rigathi wa Gachagua ne deputy president umuthi uyu wa William Ruto na economy korwo ejuru ogwo ejuru andu magire warakaru ogwo impeachment ya Gachagua na marakara ma Wanjiku guti handu irokanira in fact ona kone igaruranio
akirwa coke office ithu tingicoka gwe thirikari ino Wanjiku ria muingi hau no horo opposition ira mistake na nikio na kinya ni morire reri iguru mambiriria kuga mambiriria ru kwari horo wa maundu mara mataratuteithia ni ndirakaritio ni William Ruto tondu ena matu whichever kana arathi gym kana ndarathi ni ndirakaritio ni Matiang'i tondu kana ni mutungu kati mutungu none of it in fact na kone agikorwa thiete gym aigane bairu ino na economy irani wega thukuru capitation thukuru irahingwo mbere ya thiku irambije kuhingwo ira kuri gicenge tukinya last Friday tondu capitation ndire thukuru mwalimu aragerio ria angiciku horera ndui mwalimu ni worauga ona hindi wengejirega haha ndakwirire grade 10 wiki 3 cia mbere matiathomire ugitumirwo kinya message ni mwalimu arakwira tutiathomithagio so mesukia yoka kurehe reforms thiini wa mataturi ndaikarire office athiaga ngirogoni kwegeria kinya mucithi ucio aigura Wanjiku ariguaga uyu ratwakira nyumba ri ni athiete haria for example haria Nyeri akamenya nima Wanjiku ni arakarite tondu kinya thimiti urauma na Nairobi ndakwira ona opposition ri ni ratuhe anything better ona one ambiriria kuma na nikio rigwa agency marakara mamwira riu na nywe ri solito nitigana ina kinya tuko kadi itu tondu even from where we sit ona nyu mutiratuhe an alternative tuuria atiriri murigo wa Kenya akuite tha iciri kihonia niki ngukwira nderoreire Kalonzo Sunday arari Citizen arorio kiuria fani muno arorio miaka 40 ri wikite atia araugire ndari akorwa ari president wa Kenya na ni tuyu uguo atia koretwa ari deputy riu de mwira ri gwate agikoha no mwihoko then no irima ringi in fact nie ndikurutaga president Ruto ni demo replace na a do nothing man ugwitwa Kalonzo tondu in 40 years no wagirwo no kinjire atiriri ndahandire muti shuari ndahandire muti ugikura ona we Mike Njenga miakire rutite guku no utwire atiri mwanake fulani ri okire tawe kunyita kamera ni ndimutwarithitio u mesukire ndatwikire president no ari minister ri wa environment ri nituga na Nairobi ro watherire transport ri nitwageire order thiini wa matatu Karisa Maitha the late minister ri ndatwikire president no minister ni kwageire order town ya Hoka ni kurikana ira mathite back street kiona ni gwacenjia mesukire minister wa environment ri maratathi mana iro ni maguthirite so you don't need to be a president nigetha wi kiondu Matiang'i ndari president no isu agithurano no wathirire Ndenyero ti president no githomo kiharukira rigo 500 na akaheana solution to kuhura ndeigure kuorio atiriri sari ni gukura karetie ugeka atia tutingicoka ni HF watho wahitukirio bunge twaigure tuuria atiriri what is not working ni ati turareha mbeca no cia thiharia ri murwaru thibitari cia thondekana ri itiraheo mbeca icio uguo twaigure tuuria mbeca ha niho irorira ha gatagati-ini tondu we ni urihire no ingirire na ndagitari ni aguthondekire cirorira ha igaga guka thibitari nigetha thibitari igure ndawa tuthi na mbere uguo solution ye hau ti gucoka ni HF ndiki na kuga gaka twaga kwihuga na twage kwaria ma 2027 ona urio kaingira tukamumena gutathiite mieri 3 tarugamira hau ni ndenda tuikerie tugicokereria turania atiriri economy no itu riu twina trillion na 11 13 about 11 ni iria tuwe no wathikiriria iria tutoe ri 13 trillion haya 13 trillion debt ucio ni thiri uria twina guo na kuuja 50% ni Kenya ni internal na 50 no ni thiri koguo ni thiri 60-40 kana ngombire according to the report of controller of the budget 80% of budget eketo uthire we yake nduramwitikia no we will work with the report iri arahea na 80% no ketuge atiriri ni thiri ketuge atiriri ni nditaje ngari kana ngombire gatukaine kana nyingirire supermarket kana nyingirire supermarket nene gukomba ni ngombe ndi na thiri nitukurania atiriri na kyo yungi ugukari ni kiama kiriku uyu uguka ni atia egwika kiama kiu egwika ahote gutani economy na ahote gutani miturire ya andu tori ni irima irima riri kumuno nikyo turathiri gotiri kuonia petition twathiĩ tumucitangĩte ni undu wa odious debts
audience seats in Kenya 3.8 Bwana Mike trillion. tuwekeria rĩ. Ruto. To be true. Yes. There is not Ruto is not the problem. Hey, ndagĩka ĩmwe. You should first Bwana Mike, understand. Nyamundo Twende atetere ũndũ mũndũ wa wake. ma. Twende ũndũ wa ma. Hey, practically, you think Gachagua is Gachagua kira ku. Ketũikĩrie tucoke kahinda gatarĩ kũnene tucoke na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũratũikĩria SMS ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ SMS nyingĩ mũno na marauga sorry reke ngũrorere mwe haha. Ũkauga one time muno onatia Kasongo ni abunge aria magite gutwakilisha ni mundu wa uretwo guka wa Niko Kadi 65 years aratwirora ekuria Kirinyaga guka wa Niko Kadi gatho nyingi muno tuikirie coke kaida atari kunene. Marubani wametambua skills za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Hito gukoro wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana tuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100, kwina mai na kwina thitima, na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No utuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town, njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Iroto nene oyo riu niwe mutumia wa Vil na muiretu mweru wa guku Rani mahinda maritu wende kwambiririe gukua muiretu utamutumia waku. Kihiko gitu nawe gikoragwo kirio ritwa muthenya umwe nigigoka kiriganire witikio tangithingithika ihinda riakwa niririkinya muthako no uhotwo kuhuthira ugi no riu ti hinya ugwika atia wathoma riria thi yauga aca mundu umwe kwiyumiria na kuga ni hatigitie no korwo mutigo korwo mukiehera mugunda-ini wa baba
inyuothe haha ndamutinangia tũcunjĩ. Inooro TV muciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ SMS yanyu akauga the debaters must remember Kenyans voting pattern is more emotional, tribal, money and handouts. Yes. Nayo hatire mũndũ na niĩ nikio nayo ni fact nikio ndathie ngĩũragia kĩũria gĩkĩ nikio ndacokeria kairĩtu Baitita Kenya benjuria wange cia tiriri geci hakinyite handũ andũ arĩa othe ndĩrona mena mweshimo Rigathĩ Gachagua ni a UDA maumite UDA matimite itigo mario UDA ya na nĩ ndatinda ngĩũria tiriri ũndũ wothe ũrĩa tũrona ũgĩkĩka ũmũthĩ wari manifesto-inĩ ya UDA kuma affordable housing ici nginyanagia SHA. It is clearly said in manifesto. Then your manifesto. Yes. Anita. On affordable housing. Everything. Yes. Irekeka gwa kahinda gaka. On a levy. Thĩinĩ wa manifesto ya UDA. Ti ũndũ mũgeni. Ni ũndũ maugĩte. Yes. No ni ũndũ ithuĩ twĩta Wanjikũ wa Kenya. Twathuranire na mawigui. Tutiathurire andũ kũringana one tutiambire gũthoma manifesto ĩyo. Tuone kana nĩ njega na ithuĩ ona tudigwĩcia nĩ andũ aingĩ mũno mathomire manifesto ĩyo. Yes. Two, twathuranire na wave ĩrĩa yarĩ kuo. Tũgwĩka atĩa right now twĩna andũ megwĩtwo United Rero maretwo United Alternative Government. United Alternative Government. President arũgama rauga atĩrĩrĩ aya ona matirĩ na kĩoneki ona matirĩ ũndũ ona ũmwe moĩ tiga one term. Yes. Akauga atiriri after one term mageka atia. Wega tudirikania ndo after one term marire marioku. Yes. After one term ohoro wa SHA urioku. Etondu tutigokira rucini rumwe tumirute watho-ini. Tutigokira rucini rumwe turute marauga atiriri nitukaruta housing. Ohoro wa affordable housing. Tucokerie twacieheria tutigiukira undu wi watho-ini tuwike muthenya umwe. You know, thirikari ya President Ruto ekĩingĩra yaugire atiriri nitukeheria CBC ona mutikameigua ringi riu right now CBA twina oro wa kindu gĩgwĩtwo grade 10 maranjirie guthoma 2 weeks later ya tatwire atiriri mundu witwa wange United Alternative Government ĩngĩingĩra nĩ atĩa yo ĩngĩhota gũcenjia uri ũrathiĩ ũru tondu right now ti maheni andũ mena marakara tondu maũndũ matirathire. Things are not working. Ĩngĩka atĩa alternative. Kenyambe njokie njuge my friend yake ariari it is connected ni connected na kiuria kiu anjuria na ni ambiria heana example na SHA. Nyambe ndimwire atiriri even this alternative government ĩgĩũkĩra kuga SHA ndĩraruta wĩra ri ti minyonyo tondu twikuria ground na ni turathikiriria Wanjikũ. Let me give you an example. Ino SHA ri last time ria ndaikarite ha waihura ni andu meire kanyamu ndari na kweciragia ndiri ga SHA tariff. Tariu ri he mundu wina murwaru who is diabetic. Tariff yo iramuhe 700 shillings per month. Actually per annum. And then no woka he mundu uyu ri urahuthira more than 4,000. Tukoria atiriri twaregire gutigirwo NHIF niki tondu igiuka SHA ona matiarĩtie ũhoro wa kĩ kana kĩ. Tweragwo SHA wona yoka ri guti mundu gateceka ni biro ya thirikari ugathia gega kũrũgamĩrĩra kila kĩndũ. That was the message. It was there. If you look at it, yoni yari message yokero ithuĩ wona twaingĩra ũhoro wa thibitari guti mundu agakorwo na stress ya kũrĩha bill. Ũmũthĩ ũyũ mũthenya ũcio ndari haha nĩ ndonagia nginya Waihura hũrĩirwo thimũ thaa 4 cia ũtukũ nĩ mũndũ e thibitari SHA haifanyi. Kwoguo ri ino SHA ri hau ni uroka ukerwo ati taru imagine you are diabetic ukioheo 700 shillings
nora huthira 4000 per month utekira kia murwaru ucio wa diabetic kwoguo ni tutige kwaria muno ireke tugerie kwaria na facts about affordable housing yariho manifesto ini na njuge ikiritwo ri obviously taru ndingi ukagwenderia idea you can only believe ni kuruta wira ona taru ndingi ukagwike interview wira ini ri ukaga ngakuhe probation ya 3 months niguo nyone ore ukuruta wira niguo waruta wira wega ri nguhe contract ya permanent employment nikyo gukoragwo na probation riu ithui ni twereirwo sha na tukimenya ndia wakite mbere ati ni tugu compare ni twokire tukiro affordable housing kwoguo the expectation was ni kuruta wira no riu the funny thing wona yoka ku affordable housing isi ri ugakora atiriri it is corruption wrapped in the word affordable housing ona dikwenda gutathaura muno tondu ni atuhe ginya example how it is working affordable housing kwoguo ya igira hari yari taruona we ongi ukoheo probation yure mwene wira ri guthiaga atia you are not given the contract to continue nima kwoguo izi affordable housing na isi shari iyo ilikuwa ni minyonyo na igira ni maregire gucibanga cirute wira uria kwagiriire na nikyo Wanjiku bitter even more takoro ni aigirire gukoro guti mundu arathie thibitari akerwo atiriri ndugu sha ihwega kurutira wira tha icio na ni omego kumagira praise thirikari makiuga kavogo makiuga ona kavogo meherie NHIF goja time yako itafika matwire atiri ona ni taru mundu erutire wira ri ona ndokaga gwitetera andu ni meonagira na reke huthire example ya tondu my friend on the right ni ahuthira Ndindi Nyoro na ndimuhuthagira tondu ni siasa ndiramwikira tondu ni aronania it's possible ona taru kana he mundu urarugama kuvingana nake no eneke ni warugamire no kiruta wira no uria wereire andu wira ni urarutika no gathie wega riu thirikari no ni atwireire affordable housing which is a corruption wrapped budget yareho ni ndakwirire atiriri in Kenya na ndiagirirwo gwitwo budget yagirirwo gwitwo budgeted corruption tondu budget ino ri twari twireirwo uhoro wa makarutaga wira na zero based budget ni kuga atiriri tigana na uria kura happen last year reke tuke tuthondeke depending na mavataro kuma zero tugatara tukona ino ni yerekeka niguo at the end of it tugakorwo na balanced budget but in Kenya ndirahuthika uguo niki tondu ni marenda every time tukoragwo na deficit budget na deficit budget ino ni kuonania atiri mahuthiro ni maingi gukira revenue iria turakore niguo tumahe kanya ga kurehe mathire irigo na mathire maya ni ndakuonia case during break ndakuonia ri we have a case in court na tutongoretio ni expert auditor etagwo Muchere na no eneke tondu kwina obvious debts which you cannot even explain ni cia wira uriku kwoguo kiria kirani na thirikari no ni corruption na andu aya maingira guti mundu esiragio horo wa Wanjiku takoni mesiragio horo wa Wanjiku should be working ona kava NHIF ira twari nayo na isi madeti maya mothe muratinda mukiro taru turaririo horo wa almost 14 trillion debt na mundu acoke gwe angada akorire hana ona Kibaki akeingira ri akorire economy yari thi almost zero debt no ni okiri akimenya atiri how will I tulia sitapewa time yako akiuga atiriri gwikira Wanjiku mbeca mihuku atia na ndikiahotire guikara thi nginya na manufacturer niguo purchasing power ya Wanjiku ethie iguru no aya maingira ri purchasing power ya Wanjiku iko zero reason ni mimi this government kwa hivyo ni matuheire ka manifesto makahikite maguta karameta kwoguo mundu ndagoke kwanjia ku blame Rigathi ndakaje uria matwaranire no the back stops at the one who is sitting at the helm and he is working and he is doing something tremendous that's why na negwitikania nake ona ake nietikira akiaria ni augire atiriri Njengo Ngoro uma kiafu ama kin ni augire atiri ni ndiretikania na inywe biathara stiraruta wira no yes economy is bad no yes because they say they tureka surgery hadidi hanini ni twaria cia biashara na he biashara iraire ikimomorwo kuria Gikomba na andu kuria Gikomba ni gukoretwo na ngucanio nene muno andu makirwo mehere hakuhe na ruwi
na mita iria maraheo makauga ticio mahetwo hau kabere ni tuko tukiaraniria na mundu gwitwo Gitonga wa Wambui kuria Gikomba gatoro-ini ko horo cio wothe ne ukorwo agituhe uhoro ucio ni maundu maingi twamba kuriri twakahutagitie SHA. Let me just put guhutio kamwe tariu SHA tura register 27 million Kenyans and NHIF to another 5 million Kenyans paying no kiaria cia SHA guthomere haha bwana Njenga niki gitumaga mwage gwita andu aria mari ground mamwire uhoro wa SHA tondu muthuri wakwa ndihite mwaka na turarihire ngiri 200 ati iguru ria iria yarihire ati SHA nirarihire makero SHA nirarihire no marongererwo ngiri ingi 200. Can I tell you what people are not understanding, and I want you to show me one person NHIF yarihire ngiri 100 na yarihire ngiri 100 for any surgery. We were paying NHIF ugerore wega we wariha 500 warihagero kindu gitako bed charges only ngiri 700. It was standard for everyone. Ni andu ni matige kwaria like there's a miracle that is expected. Ino ni a pool of money kindu kia mbere twina andu 27 million people thaici under SHA mararuta wira no marariro ni andu igana. There are only 4 million contributors, practical contributors, but government is chipping in through its own means. Subsidize this trade, but the practicability. There are only 4 million. Only 4 million. No, rehirwo ta registered SHA. Utakuriha SHA. Kanora manisha ta. Hena andu ingi muno mararehirwo obviously no register. We ko kindu gitagwo means testing. Once you register for SHA, there's something you go itago means testing. Urehirwo ta rehete SHA. Yes, means testing ireka. Urathi ginya ukerwo rie mwaka mugima. Mimi niko kwa ground. The affordability. Ati imagine you register to na wewe ni ugutu register to means testing ire yekure affordability. Taru twathire Mombasa. We registered like 48% of the population. It was a few million of people. Not to a means testing. The only people who would have been able to pay in the whole of Mombasa were like 30% of that amount of money. Of that amount. Kongo SHA has vulnerable kids, it has orphans, it has all the, and you are clustering yourself according to the information they want. Kenya bedhi Gikomba kuria Gitonga Wambui mundu Wambui kuria Gitonga please twire ni atia kurathie na mbere ni drona thutha waku nyumba nyingi muno imomoretwo mwena ucio ndirakuona na thutha waku ta twire ni atia kuhana turerwo andu maraire makimomorerwo kuhana atia Gikomba. Negatho muno makiria Mike Njenga kuma ku studio na otogwo watariria ndimwe kwa imwe kuma thoko-ini ya Gikomba makiria thoko-ini ya Iratu no muthi muthukomi wa Gikomba ahota kuinuka moko matheri ni amu rucini rwo muthi makorire cienderio ciao imomoretwo o ni thutha wa notithieria mahetwo ni thirikari ya guthama gukorwo igithira muthenya wa ira na otogwo urakorwo ukiona ni hindi mihango ya umomori iragithie na mbere haria itigarite na onjoria makigeria kuhonokia matigari ma mbao ona kana mabati maria maragiakite cienderio ici namo na iyo niyo mihango iria irathie na mbere gukinyanagiria na thaici na ino ni thoko ya Gikomba makiria kuria kurendagirio Iratu acio nio marakoragwo muno makiria makikorwo makirwo maume thoko-ini ino nigetha makorwo magithamirio murimo uri ungi ona gutuika murimo ucio ungi haria marathamirio no hakuhi na rui kienderio kiu kiratuika no kia mieri ina tu kamuira thoko njeru ikoretwo igiakwo na gukinyanagiria na thaici mihango ino igithiaga na mbere namba nene ya onjoria guku Gikomba no gukaya marakorwo magikaya guku makimenereria ikinya riri ria thirikari makiuga onokorwo ni marakirwo thoko njeru marauga ni wega magikorwo marahetwo ihinda riiganu gukorwo magibanga na tondu tukiri no umwe wao haha no wega tukorwo tukiaraniria nake nigetha atutaririe hihi marahimbiria ikinya riri na njira ihana atia tukwenjia na maritwa maku uri mwe kwa imwe thini wa ceceni ya Inooro TV.
kwa maritwa njitagwo Wanjikũ na nĩ ngoretwo thoko ĩno almost 25 years na hau tukinyite nima nĩ twathurire our president nĩwe Ruto no nĩ atwĩka ngero ĩmwe ĩtarĩ yonekana tondu ona kuria matwarwo kuria gũratuĩka nĩ gwathio kĩanda nĩ rũĩ-inĩ gatagati na makiria no kũrarĩhio mbeca riu tũgakĩũria atĩrĩrĩ president witũ nĩma nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ kũheanwo 15 no rĩu makeria more than 15 surely katarĩ tha atũiguĩre tha katarĩ na tha kuratuĩka harĩ handũ hangĩ mũrathamĩrio nĩ mũrahaimbĩrio andũ nĩ mararĩha mbia no hau ti handũ hega tondu ona hau no ha mĩeri mĩnini tũcoke tũrutũrũrwo na esiwa line-inĩ igũrũ surely haha rĩ na harĩa nĩ hahega reke twaranĩrie no ngi na ihenya ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩmako kĩnene gĩa tũkora kwaria ũhoro wa ma rĩu nĩ hĩndĩ kwanja ithuĩ rũta rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ gũkũ rĩu nĩ hĩndĩ twathira tondu guku niko gukuite Gikuyu giothe ungirora gipati giki kuma ha nginya oro kuu gutiri andu angi ruriri rungi rwi guku ru ithuĩ nĩ kĩmako tondu ru ona haria twatwara uri ni ha thikũ 3 4 5 haria nĩ igũrũ wa siwara-inĩ kwaria ũhoro wa ma in fact twarutwo handũ haria hega twatwara ru haria horu piu handũ na tangĩhũra thikũ 2 ru ithuĩ ona ru ni ona nĩ kĩmako ru nĩ kũrigwo ndarigwo biacara yakwa nĩ yaharagana ru nĩ njinũke gwitũ Mũrang'a kana nĩ njĩki atĩa andu itu tutaithieni ru haha hatire na itheru ru ni hindi turenda kuninwo pio turi hau kuri onjoria mararega guthamira mwena uria aria mararega hihi mukurora nako ru ithuĩ kuri ona ni mbara tondu ona ni ibanda ta 5 andu hakuite haha hakuite andu 10,000 haria turenda tuthamire ri hena ni ibanda ta 500 iyo ti mbara yatwarwo handu hau muthuri wa Mũrata ru ri turarigwo atiri tukurora na kumando itu ngatho cia mwanya muno makiria Mike acio no amwe a onjoria thiini wa thoko ino ya Gikomba magithio na mbere na gwitariria makaya mao kuri thirikari na makiria magitetia ikinya riri ria gukorwo makirutwo thoko-ini no kwa ihinda haria maragithamirio ni mwena uria na ni haria marakorwo magithamirio kwa ihinda ria mieri 4 kuringana na thirikari kamuira magiakirwo thoko njeru na kuringana na itua ria thirikari notithiria mahetwo ya thikũ yo 30 ya thikũ yo 30 marambaga kũmomorerwo mita 30 kuma rũĩ-inĩ ucio nĩ kũringana na watho wa gũkĩeherera hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ na oho kũramomorwo mita ingĩ 20 na hau maramomoreirwo mita icio 20 niho magũkorwo magiakĩrwo thoko njerũ gũkĩringana na thirikari tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩamba hama citũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa thoko ĩno ya Gikomba tũgĩthiaga na mbere na kwaranĩria na onjoria na nĩ gũkorwo gĩkũhe ndeto ũrĩa iragĩthiĩ na mbere igĩtumũkaga mohoro-inĩ marĩa maitũ ma kũrũmĩrĩra gitonga wa Buini tugukorwo tugicoka kuri we kahinda gatari kunene ukorwo githie na mbere na gutwirania atia kuhana mwena ucio wa Gikomba ni mwandiki twa mohoro gitonga Bui uria wambikite kambe mwena wa Gikomba kuria kuraire gukimomorwo ivada na onjoria nao maikorwo makiuria ciuria ndikiru muno gitonga no arathie na mbere na kwaraniria nao ni njui ni ukorwo agituhe imwe kwa imwe ringi nyingi tukimenye ni atia kuhana makoretwo makirwo mehere mita 30 kuma rũĩ-inĩ na makaheo handu hangi haria koratuika niho mari koragwo makirutira wira no kumanagia na hau ni tugwikorwo twikimenya thirikari nayo ni makinya mariko mangi thiete na mbere na kuoya ndakorwo ndagutikinia hanini wakairia tuthihe mundu gwitwo Joshua na wakorwo gituhe ciaca means testing na means testing na maundu maria marathie na mbere na andu aria mararĩa na andu milioni 4 tu nio maranyitirira the SHA you know SHA ota NHIF free ni ta nona ikundi tate ni a pool of money ti mbeca cia thirikari ate cikĩtio ni niĩ nawe no yo contribution citu ciũkaga rĩu cikahota gũthondeka andũ aya angĩ othe kana arĩa me pool-inĩ no ta insurance ya ngari o we wagũra ya kĩ o we rĩu pool ĩyo nĩyo yũkaga insurance company gakũrĩhĩra claim ũrĩa ũkũgĩa na claim SHA ĩna andũ 4 million nĩo mararĩha active paying aya angĩ mũndũ arerwo tondũ wa pool ya mbeca ici ciao citaraga cirauma thirikari-inĩ
ici andu aria mandikitwo andu aria makoretwo melaki gukorwo menaga payslip riu korwo na payslip andu aria andike ni less than 5 million in a country of 55 million Kenyans. We are back actually 3 million. Ni 3 million. Riu ukiongerera private sector together 1 million irakiuma from the private sector. Ni 3 million. The lucky people do have a payslip from government ni 3 million. Neo na tuge 1 million from the private sector. Acio nio manyitirire sha. Kogo Gachagua right akiuga thiini wa mieri 6 sha ni kogo. That is right todo ariri. Kidu kia mbere ri so far so good in terms of the way SHA is being able to handle itself in terms of money. Kidu egwikari ni tuna project nyingi muno shi turaga shigwaga guku Kenya no ta Kenya Airways turaga posta ga loss ever kumarira damage ya post profit ones. Government can also pump in money to make sure this thing stands. Tambotika mweshimo leke twali uhoro ama leke need on that argument yake na thank you because Jimmy is an honest man na ni atwira ati twina registration ya 27 million Kenyans aria ma registered no aria mara contribute ni million 4 na acio million 4 ni aria mararengerwo gikingeini ni andu aria musara ona umangeheo option matingireha iko ne meulio kao ne makwenda kuriha ona matingireha why tobe twebetũria atiriri million 23 ciandikithitie na itirari hari cieko acio matarari hari ni muthuri tocio wona akiaria haria ati kibanda giake kiria arathukumagira ri ni kia momorwo uguo haria ararutaga mbeca cia kurihira ri iria tuge mwaka wake guthiraga muthe wa SHA ri umuthi ndangahota kuriha kona kurithi vitari rucio no mokare ni kiariki umuthi angikwe guthiraga umuthi ri ndakuhota kurenew tondu ni amumuriro haria ararutaga uboco wa umuthe wa muthenya uguo hau agerera riu no corruption irokira ate thirikari nigetha sustain campaign ri andu ya million 23 ehinyereirie kama morera makaremwo ni kuri hari irenda kuoya mbeca cia budget yoka yuge ati ni ya cover andu acio tondu nyamu ino ngimirekereria ithi naturally ni kugwa ikugwa ona ndinginire mieri 6 tondu arire njenga andu amwe andikithĩtie million 27 aria marari hane million 4 kugwa ni kuga atiriri thibitari ni ciaga gukinyirwo ni mbeca tirakinyirwo iria mathondekeire na ni tuiguite kinya religious organization makiuga thibitari citu irathondekana no tutirareherwo mbeca ungithi kinya thibitari we hawa ke Yulifaro uke Murang'a ona niguo kinya governor akiuga SHA imunite more than 200 million uthi ha kinya ta thibitari ona supply matirihagwo tondu mwa supply arehe dawa ri cia thondekwo murwaru ri thibitari no ya invoice SHA ri SHA ndirarehe mbeca tondu mbeca gutiri niki million 24 ri itiraruta tondu cieko tondu ni magire economic activities cio ni destabilizirwo matirahota kuruta kira kiratura andu hau na igwire horo wa gikomba ri President William Ruto ni yeraga mugithaniro matire na mubango matire na agenda na nimo wathikiriria no wone ta matari no ninge wathikiriria mubango wake ugakiona ona kaboyu aya matari why wageiru momorere andu nigetha omere ni ukumakira kana wageiru ambe wake the alternative ucoke uruti ya riu matware hau ona ayo waku mucio ngitua gucenjia nyumba ri no laikara nyumba ya ndoro ri wamba kumomore no komenja nigetha wambirie wakaya mahigai borere ohanini borere aya ndi ku grab kana ndi kugura wambaga kwamba gwaka utaramumura haha wamba kumenya haria kwi wambura kana ni kiraro gukihoya nigetha no rikitie riu aramumura nigetha ake batari na haguthie namba 2 ungithie ndura mwe Nairobi ri ungiikruka haha Girobu ri ukwamba hitukira kwa makanika ikura kuitwo ni mai no waruga Riverside ri mweno na mweno uyu ri ni nyumba cia itanga ruruko actually ruthingo rwa nyumba rwebe-ini rwa rui ucio ni ahuteirio niki wathi kuhuteria uria muthini hara kenda gikomba ninge waikuruka ninge hara kenda ugikinya Isiri ri hari ale na ndora marakorwo thiini wa kanju acio moire reserve yo magiaka nyumba cia mahiga ri acio matina momorerwo no muthini wina kama kibanda gake ri akamomorerwo muthini yake uria atiriri kare ibanda cirahingiriria rui kare ibanda cikoragwo rui-ini hwae nyumba eno ya higa
ndire roine ungiria lazima manire hari lazima mani uguthi ukiringa nigetha uthie ukinye Githura-ire na bado wa magethura ugithi ikurukara nigetha uthi kahawa ri uguthi wonio nyumba irakunuka kundu kuria kuwe ni riparian land no tubanda tutu twa muthini twi ha barabara-ini tukuhurwo twiro twe ngute no nyumba no gukunuka irakunuka niki Wanjiku arauga atiriri angikoo kabanda ni koru ke ruini ri ona nyumba ni njuru ruini ithuothe twe ngute ruini no reke njuke haha mungethaniro wa umetire the alternative government na tondu twi haha nigetha twire Wanjiku horo wa mari twi haha nigetha twire Wanjiku horo wa mari angikorwo William Ruto ni aturakarĩtie ri tondu ni aremetwo ni kumanage bururi uyu ri twagĩrĩirwo tukimu replace tucarie a better president, not just a president, not just another president, but a better president. Na ndemwere tukiambĩrĩria president mwambe mũrũnga kinya ka MCA wambĩrĩria MCA oko wanyida mũrutĩire wĩra ũingatithie bwĩrire ma senator na ndio kana maratengera kũrũga ma governor ona amauti Kenya senator othe mairwo kwa me mũciĩ wote batiteteire counties ciao hindi ya Kang'ata ne twaiguaga one man one shilling hindi ya Kimani Wamatangi ari senator one man one shilling masukumaga it died tondu wale mekune macungire no tuthikwa ha president na itane makatoro ngurikiria hau nyambe njire aspirant ario the mararumirira opposition urathi go sauti one term nigetho thurwo kana sincerely ni ubirivete uguo rauga urarumirira Rigathi wa Gachagua nigetha we ugathurwo twi kana nama ni wino ndurenda gwikira Wanjiku tondu kinya aspirant mathi mucemano-ini wa Rigathi wa Gachagua manengero microphone Rigathi wa Gachagua ni arikirie kuhura Ruto ni arikirie kuga ntamu riu akunengera wewe aspirant haru wira ndwaya tunekia kuri wambiriria kuga harambe ata nyinyi one term ni mwendete Rigathi wa Gachagua ni tumwendete turi urenda gutwikira aspirant mambiririe kwaria issues matige kwambiriria gutuinithia kanyamu kana twekirwo ka UDA tondu ugo UDA no gwe yatwiraga ni mwendete mwanake uyu o urira tuna thina uyu wale maganguku uyu uciare baba gatae kaine tukauga tutiendagirio kindu ni matige guthi guturia kana twendete Rigathi wa Gachagua ni tumwendete ni matwire uria magutwikira aspirant from zero de mwendete tondu ni Mukenya. You see, kirekano kiwaga enda mundu ucio ngetora wende toni ende in fact let me tell you nie dimenete Ruto menete mwikire wake wa maundu Ruto is a person, is a good man ne fafa asiana ne muthuru wa mundu but please ketutie kumwito please ndakura tiriri nie thina wakwa na president William Ruto ti tondu etagwo Ruto ti tondu ni mukarejini Ruto is a man ne muthuri ne fafa asiana ciao nie thina wakwa nake ni uria araran affairs cia bururi uyu atiga gutuka president ri nie ndina thina ungi nake nie ndikamufuata cugoi no ni tuthi kuradura marenda kurugama Eugene Wamalwa msafara-ini wa United ugire alternative government akoretwo ari minister kinya wa mai guku Kenya ni atuonie kademu kamwe gakirwo hindi ya minister wa mai kademu kamwe atwire ni ndakire gaka tuthi kwi mundu gwitwo Muturi arare minister kinya public service arare AG gwezi anekio kinya wathi by election gwake kinya giturwa kia MCA aracindwo na ndakauga ni arairwo Wanjiku ni aramumakiraga kura we kinya indo twana kuhe wira ndu atwike irio ndu tuthi kwi mundu gwitwo Kalonzo ani urecokeirie Saturday haha Citizen audio wikite atia miaka 40 ndarauga ndu arauga ndari akorwo atirari akwo ari minister wa tourism ni atwiririe kire ari minister wa tourism ari minister wa home affairs ni atwiririe kire ari minister wa communication ni atwiririe kire ari MP wa Mwingi ni atwiririe kire ni turanyitha kinya hau tuthi he mundu ucio ngigwitwo Martha at least Martha ni profile yake ri ni ukumura no atwika good age maybe thirikari yo ngegioka can be a good age tondu mundu nake strict to law na hedirali minister wa justice na ni tuonire horo wa katiba njeru yarehetwo na ni I still believe katiba ĩrĩa yari kwa 2005 yari njega gukira twacokire gwikora nayo haha ino ya gutuhe burden ya 47 counties tuthi kwe mundu ucio we musafara-ini ucio witagwo Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua ari MP wa Mathira for 5 years ni atwire MP wa Mathira ri miaka 5 ri ekiria atia itwambiriria hau ari deputy president miaka 2 at least ni atwiraga ni ahuranire na njohi na maundu macio mangi ni acarite thoko ya kahua no ni atu MP Mathira ri niki tungimuririkana nakio tuge kwi mundu gwitwo Matiang'i ona jana thikwa Matiang'i tuthi gwe Sifuna the Sifuna nation
Senator wa Nairobi ri ni oritie governor ciuria gukiyo hindi no kura iyo ni oritie tumujanjire oguo ko ni oritie tuge ni oritie Sifuna ni arugamire akigiria borithi marathe agency bunge kamera ni ituonagia agithii guthaitha borithi tigai kurathongi kuria bunge othe morite ni tuona kamera ini so giake no to make oguo Matiangi ndete tuka president no ya minister wa githomo ri augire kigeranio gitiko iyo ringi na gitiairwo ndatwikire president gitiairwo athi kwa migunda ri boy kame kuria kiyu mwiri gukigia order ministry acting gukebia kuya digitization nete kinja sasi rutu no tuciethe online akimuruta inyu ya narogo akimutwara digital kia hinya riu twikinya YouTube na kuria kungi twira kinya Facebook nitwekirwo murenge ti muigo athi interior ri at least kwa na some level of reforms tonire kinya roho ngura for tothi kuria ciangi tothi kwa mwezi mweta for example Dedenyoro MP wa Kiharu ri Kiharu ni arakwira njikitio milioni cia kwa magana mere iria heagwo ri njikitio na andu aria othe mararugama ituro cia MP nende maboraga uria wega tondu uria we girigiri oigwa makiuga ndenda kuruta wira girigiri to uria Kiharu gwikitwo no nake ndende agika uguo ri he is generous ni aratwira atiriri nigetha gwike Kenya othe hani o ri oya bilioni 10 cia CDF moyo bilioni 10 cia county na inywe State House mutigana na bilioni ici murathi ku renovate murehe 10 bilioni 30 ri ye ciana cia Kenya githomo gia tuhu ndekirie gaka 2027 wajikuna ndakwa na raisira dola me mungethaniro twaga go choose the best kuma hali aya mundu anatuonia ni record tugekora 2027 2028 haha tukirira ringi heda kemwe wageci ohanini jikirie na arua njoke nawe na kiuria kiria nguka gukuria ni kiariri kwina kiriro kinene ati andu aria matari na wigiririku andu aria matari na ukinyaniru wa ukorwo makioya itiganite mahota kwihithania na kiama kia DCP kiu nikio kiha kiria kinene ati mahota kwihithania na kiama kia DCP tuikore nyingi tuicagura mecha kwengi handu habu niko ni tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV reka itwike Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda migunda itu tuna 200 300 400 nginya 500 na yothe iri title deed migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 rimwe na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahi na Eastern bypass. Aiya, tukiogure Neho Tuhure Dimo 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigumetikitie kuoja ni maguru na moko. No gojira ko imuru muno ri wa meciria. Wiruteri, kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutri. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch netho hote guteithia andu to ni munini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩra kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ na gũkũ tũtigagwo kĩmũrĩ gĩakanĩte mwaki mũno Wangeci nĩ ndakorwo ndakũria kĩũria na ndenda ũkĩrĩkia tũthake rũgano rũrĩa nĩ ũndũ wa andũ kuoya kura. Kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo DCP. Kwĩna kĩeha atĩ kĩama kĩu kia DCP kiama kiega muno kiama kirutĩire gũthiĩ na mbere na gũkũria bũrũri na gũcenjia bũrũri no kĩahota gũkorwo gĩgĩcuhĩrĩrwo o ta ũrĩa kĩama kia UDA gĩacuhĩrĩirwo nĩ andũ. Wakora mũkora nĩ ũrenda gwĩthambia ũgoka DCP. Wakora mũndũ wĩna maũndũ arenda gwĩthambia agoka DCP agacuhĩrĩra kagoti. Na rĩrĩ ti rita rĩa mbere. In fact even on a hĩndĩ ya Jubilee kumira thuraku no kwagĩire andũ mokire magĩcuhĩrĩra kagoti ka Uhuru mũgwĩkatia na mũno makĩria no to DCP ika andũ megwĩtwo United Alternative Government utikagĩe na andũ megũka menyitĩrĩre matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Haya ngĩcokia kĩũria kĩu rĩ nyambe njuge nĩ twekirwo analysis njega mũno ni my friend na nĩ agweta one by one no ndathima nĩ ndĩrona kũrĩa ngoro yake ĩrĩ no ndingĩũka nyanjie kwarĩrĩria tondũ it will be unfair kwarĩrĩria mũndũ ũtarĩ ho etetere. The rule of natural justice is mũndũ okĩikare thĩ ũmũrie watwĩkĩire kĩ aria rĩwe tondũ obviously ngo ndirenda kũmumenereria rĩ na ndarĩ ho rĩ no njuge kĩrĩa gĩothe ngwenda tondũ nĩ ndaigua mana rais one by one athia kuamira handũ. It is okay. It's okay. Karonzo aheirwo platform sadi. Ni sawa wagweta othe na ndinaigua mehametetere. Arafu namba 2 jenga mbere ya nyingire he DCP rĩ nyambe ndĩmũcokerie nĩ anjũririe wanjĩra njeterere na ndeterera ta mũndũ mwega ndĩmwĩre rĩrĩ uhoro wa SHA ni agwetirie uhoro wa orphans na vulnerable kana ciana iria itarĩ aciari na ciana iria ci na background poor. Government ni yarekereirie 805 million ikiuga mbeca icio ri ni cia ciana icio na mwana o mwana ri ni aririhagirwo 880 shillings per month na aria akuru wazee vulnerable na orphans no reke ngwire rimwe ni twendaga kwaria na facts niguo tutigakirwo riri ni siasa turahura nyamu yo ũngĩingira wathi andũ arĩa ma identify to nĩo vulnerable they are the vulnerable na nĩo maradi wathi kũrora na muciĩ niĩ ndathire na gwitũ muciĩ worũra wathi wakora muciĩ identified rĩ kibande kĩrĩa gĩatũmĩrirwo woka gũthi gwĩkĩra ũgakora information not found. Koguo mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩhĩrwo 880 shillings tondũ ni vulnerable kana ni orphan no utikindo takikira exist in SHA. Koguo niĩ njuge SHA is a shamble. I work wacha niseme acha hiyo ni opinion yakwa ni kuga ndĩrĩgo tondũ niĩ wahutia mwana vulnerable kana orphan ni hitaga na njĩra nene mũno because I was one there ndari ho hĩndĩ ĩmwe koguo na nĩkĩo ndĩrauga atĩ ona ici ingĩ ikiungumanagio rĩ I wish ciana ici vulnerable na orphan rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikiungumanio na nĩkĩo rona nginya tũkĩingĩra system-inĩ kũrora kana nĩ irawa kana ndirawaka. Haya njoke mwena ũcio waria ni waria ũhoro wa DCP na wauga na to DCP ona ciama ici ingĩ ni alternative government na reke ngwĩre rita rĩrĩ na ndiũĩ nĩkĩ he andũ ndĩraigua mepita mũno makĩarĩrĩria mũndũ ũmwe na niĩ ndiendaga kwarĩrĩria mũndũ ũmwe niĩ ndĩ mũndũ wa ground no wa mũhutie na no hote gũcokia nĩ nyendaga gũcokia na toguo atarĩria andũ acio nĩ okauga andũ acio othe nĩmo me in alternative government. Njake njuge mũndũ ta Rigathi wa Gachagua rĩ he's the party leader wa DCP nĩ wokire na kĩama na Rigathi rĩ kĩrĩa kĩ ground wathikĩrĩria andũ rĩ wa mũri ũrenda Rigathi nĩkĩ marakwĩra Rigathi rĩ nĩ ateteire andũ ni aregire andu mamomorerwa taru kuu kwa momorwo ari mu wa kurugama akauga andu aya matikumomorerwo matekete ati amatonetio handu haria meguthie. Haya woka taru ugoro ni aratetera the common mwananchi ni arathikirie tondu na tawe tungirugama nawe undu ure mundu arona uyu niwe aratutetera uyu niwe aroka agaikara na ithu agathuthikiria ri ni ngugia favor muno gukira we mareciria we na haria iguru koguo Rigathi ri love yake ni organic tiatikika naki ni andu kuona ni ararugama na akamathikiriria taru arauga ingirari ti mambo na one time peke yake Joshua arugama ni aramera atiri indo icio ciothe cieheririo ni ruto ri taru leader mama ri ni eheririo
wona ndacoka ri iyo ni kindu kia mbere ngwamba gwika atia gwikira wona ndacoka kindu ta SHA ngwamba kweheria tucokie ki NHIF ira yarugamagirira kana mundu kana turode thina niki kurekika wona ndacoka ri capitation ya rimu ndigacererwo ni riukaga kwa hivyo we have an agenda kwa gwetia ti horo wa one term yokire ni undu ni twahinyiririo no ra twa expectaga tiguo tora nguhire example na mundu angiandikwa mbaga gwikirwo probation twekira andu aya probation ri ni turonire gutikundu maratutwara na wauga o andu aya ri aria mari kurio no moke masuhirire alternative government kana DCP moke mathurwo nayo no reke ngwire rita riri Wanjiko ni mugi Wanjiko na ni arerorera na ni arona mundu uri arathi hau ti undu wake nacio urauga ginya andu acio maroka guthambia mbeca ndina mbeca nyingi mimi niko wash dina mbeca koguo ni nguthii njite na Wanjiko athure this time round na niguo turahubu na nitukoretwo ginya tugiconduct civic education kwi Wanjiko ona wareherwo mbeca na ware ari tamba urore mundu uria urona mundu uyu ri niwe gutukinyia the other level na nikio turaugire atiriri ginya DCP reke gwikwo fair nomination niguo Wanjiko ethurire ariwe auge ni uyu ongoro ni Michael Jenga na Wangeci ni maikare thi mathimariria andu mona Jenga niwe gutukinyia hari ari ucio niwe tuguthura ti ati ti undu Jenga na ni Wangeci na mbeca nyingi gukira Jenga niwe tukuingiria tweherie ki tweherie Jenga koguo alternative government akiama kia DCP tondu ndiku ni wonire muthenya Rigiji ari na the elected members mari Mobatha ni acokire agitwita mucemanio ngi wa all aspirants na even the elected aria mari na Mobatha akimera reke ndimwire atiri rametite tondu ndirendaga tugie giikaro nao ndimwire atiriri just because I'm with you onogoro ni turathie nawe haria ndirathie kani ndironeka ri I have not reserved the ticket for you utina mundu turahe ticket directly kwa guo no nginya uingire warie na Wanjiko na ndirenda gucokera mahitia maria twekire nie ni ndirenda Wanjiko ethurire uri arenda na nikioronire muthenya twari haha last week Monday ri uria twari nake ngimwira mundu ucio ri tutukoretwo nake mwena wa one term no riria aronire ginya agatugurira kila kindu ginya furniture office yake abu akamipambo no riria metirwo makirwo hapana hii chama tunakubali kila mtu o kila mundu okeingire mundu ni okiarie na Wanjiko ni waka determine tondu ma expectaga ciao mekuhe okay direct riu riria mundu arokire araingira ri I mentioned the name Alois ri akimuria wa murehe niki I'm the one who's supposed to get the certificate. No tondu ni erirwe gutire nayo mundu akeheri. Acio rona makiuma ri ni mundu aroka ndara expectaga mundu ta Wangeci no okeingire tondu kwina nginya forma mesiragia riu ni tuingira na twahinga murango. No riria mundu ta Wangeci no oke ni oka ni aingira. Na ni aingira DCP. Nengira audi araria na Wanjiko. Na Wanjiko ni aramuthikiriria kona uyu ndaraingira ho ni undu wake mwene. Ni mundu aramenya mathina ra tugereire ni mundu arake aumizetwo ra tuumizetwo makono yo niwe turenda riu ukona andu ni majia kuyeheria koguo acio mareheria ri I face the camera ndimere atiriri DCP ogwo murerwo ni andu marenda guthukiria kiama especially ara matigirwo kwa UDA ni marenda kuonania kwina ukora DCP no nie ndi member na the aspirant na no ndimwire gutire no ndu tocio mundu aingire arie na Wanjiko reke Wanjiko aguthikiririe endia sera ciaku ongoroninie na Jenga reke Wanjiko decide arenda Wangeci kana arenda u Jenga kwoguo njuri aria mekuja murahenio ri ingirai DCP nikio kiama gia just a small recap on that ogitiriha just a small recap on no igure rigethe Wagacagua rugamite na akauga atiriri iwe iruko waka ngata waga kuingira DCP na geko nego kuigata my friend atini kumuigata augire ne kumuigata ne kumurehera mundu ungi ni wahenania ni ndari kusemanio inyo augire atiriri andu aya ni marasikiza ground kiama ni kiriko makiuga DCP no igwa akamera ona irugo kangata waga gutujoin ri ni uguthikiriria andu na kiaruga makia correction stop lying that one is hard in the public domain in the public ore augire atiriri rigathiri tiritari ya mbere ugete uguo we know Rigathi Gachagua more than you. It is good you're joining whether him. You know nice him. It is very nice ona niturakena muno mukoba mukongogo todo cio kiru kia mbere ni mbeca retha utire broker njuru ya cia ndi maoni maku ni mako ona mai haure Jamle Kamau ari haria oro riu ni hari muragarege Jamle Kamau was in DCP. He has been in DCP probably even before you. No nerathira aranyita mundu wa mai ngareto irago wa mai
we know Rigathi for what he is. Na riu uguo ri ni karani DCP. I don't know you Kebita todo ariri mundu cio aratuhingica aratutwara 40 twerago ni 40 ona yo ragitetera ruto kauga cini raruta wira na ndiraruta wira uramututira na tuna facts no na maundu mau wothe weka they are not factual because ni no go prove it we will check with you tukitoka hapa na no tukerika pegi na practical to mwena waku turiki ni ando itureke demo ya atiriri tobe tukoro to very patient with my president on a patience yo mumu hete na isiri so far so good things have started working. It was adoya ne manedete kutuonia that there was nothing and it was impossible for even the stadiums na maundu maria magi mothe mathondeku na his excellency president oro ne anganga na ndame twina karuo na karuo kau no ithui na ninyenda kuririkania andu a mwena witu wa mundu gwitwo Mugikuyu the last 20 years we ran government mathire mau mothe mekuori no watiga ni ithu kana ni andu angi ona William Ray exceed ya Uhuru by far how exceed ya Uhuru by far dakuria how no mugo gakiaria na facts ugakiaria kwa tuko na facts you give atiriri gutire facts hau inyo kindu bura nimenyonyo na gutire mugo atiriri the budget ni William budget twavire igoti na facts ya no 3.3 trillion odious debt na tudiete igoti ni kadikiridia gekwa bwana Jega ohanini niko mwita kido atiriri asa dikiridia atiriri nego mwita haha muthenya umwe tuke twike kindu gitagwo ithuothe tuke tuikare haha turi andu ta 5 twike ga town hall kega niguo tugie rikia Joshua ngwendaga kuga ni ngirikia ni ati na no akira muno ndona wa makane ndamaka tondu ni ciaca cia huhindi ciendete number 2 ono cio rauga kuni gukofetwo ndaratwira atuka president mweri 10 August ya 2027 ni ati ageka na mathire macio tutire turaigwa kindu practical ati ni ndatuka president ri tondu gakona budget ya 4.1 trillion ri ne gakona deficit ya 1 trillion ri ngekatia na maheni macio kwaga gutwika kugia na clarity no guo rutu atwikiire haria agitwira Uhuru ni arakofa no ndatwirire ni ndaingira ngaga ukofa na njira iriku riu akofa makiria the same thing ira happen naya ni ngwire bona Njenga ni ati ni nyendete Rigathi wa Gachagua na ngoro yakwa yothe na ndimuhete gitio kinene muno toro ni akandeithiriria kuruturura Ruto kugerera kura president wa bũrũri wa Kenya no kiria ndiramuhera gitio ni ati thina uria oye augaga akonfessaga atureheire nima ni agatuteithia kwengutia thina wa gukorwo undu umwe ati ni akonfessete maita matatu ati ni ahingicitwo ni atwirite ni ahingicirwo ni muthungu akigia twana twiri handu ha tuingi akonfess na kanua gake ni akonfessete ati ni ahingicirwo ni William Ruto tukimusupport tutari na kiama ni guoya wakwa ni tutikahingicwo ria gatatu tuthure ningi president utagatwikira undu 2027 uguo ni no ndimurie na gitio bwana Rigathi wa Gachagua andu ayo the mathuri wega nigetha mundu atukuhe kura citu akorwo no atudelivere kauga gigwaria ka aspirant ngirikia pio ngimera pio tiga bangeci utari gitiini na andu aria marahoya ite matari ite-ini acia giothe maroka ku kwanyu kuga wantamu makiuga DCP ni maramuhenia gitumine giki ni member a kiama kia UDA othe na angikorwo mundu ni enda kwamba kuhonoka ambia thia risaini kiama kia UDA tolera ira Odinga ekire akararania na kiama kia Ford Kenya agithia kirisaini agithurwo kibira ndio arira ngata na kiama kiria etikitie angikorwo we senator we MP we women rep na ni urakaritio fiu ni kiama kia UDA mbere okite kwira Wanjiku we wa kiama kingi abaume kiama kiu nigetha Wanjiku nduramuhenia tondu we are starting arai de muthure na kiama kia UDA goka kwira Wanjiku kiama gitu ni DCP let them first resign twambiririe weru tutigaka kindu kieru iguru ria maheni turikiria hau ni ndacokia ngatho muno mwangici asanti sana gekwa ngatho nyingi muno ni mathaa makwa mathira mundu gwitwo Joshua ngena muno na ni thengi muno mugwatiga mawira manyu mugoka tunanire njungwa
We do not take that for granted. Asanteni sana sana sana. Niĩ ngwenda kũrĩkia tu na o karũgano tũtanathiĩ matũũra-inĩ. Tene tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia. Nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ na mũgũnda mwega mũno. Wathiaga agekĩra mbembe ikauma ihana cia mahatha. No nũgũ igĩũkĩra nũgũ ikĩanjia gũthiĩ kũrĩaga mbembe cia mũthuri ũcio. Mũthenya ũmwe itũũra rĩu nĩ kwaiguirwo mbu yarĩ nene mũno. Na rĩrĩa kwarĩkirie mbu ya kĩndũ ithaa rĩmwe nũgũ ikĩrekererio. Kumbe nĩ nũgũ inyitirwo ciĩ mwene mũgũnda cianjia kũhũrwo. Ciakinya na nja andũ magĩcirora magĩciũria, nĩ inyuĩ mwahũrwo ũguo othe na mwahonoka? Nũgũ ikiuga to kũhonoka ona gũkũrwo tũrĩa kũre, tondũ mwene mũgũnda anyitire nũgũ agĩcikũra nginya magego. To kũhonoka ona gũkũrwo no nginyagia tũkũrwo. Tũkũrĩkia na itũũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Javine. Javine nĩ itũũra rĩanjĩrĩirie hĩndĩ ya mũkoroni, hĩndĩ ya mũkoroni rĩa marĩkuo makĩanjia itũũra rĩa Javine. Javine ĩkũrĩa Nyandarua. Nĩ itũũra andũ makoretwo makĩũrio mũno rĩmaanishaga atĩa, gwetirwo Javine nĩkĩ? Nĩ aya mokire na rĩtwa rĩrĩ rĩgwĩtwo Javine. Simon Ngure nĩ agũkorwo agĩtũhe ũhoro ũcio kahinda gatarĩ kũnene atwĩre itũũra rĩa Javine rĩetirwo ũguo nĩkĩ. Na no tũgũcoka na kwanyu wa ngeci tũrore kũu umĩte ũtũirie getagwo gathatia ng'ondu. Nĩ tũgũcararia tũmenye gathatia ng'ondu rĩ ciathatĩire ha ng'ondu ici. Ndauma haha niĩ ndathi gwitũ Mwĩmuto twĩna mathiko ma one of my cousins wĩtagwo Caroline Wambui kana Bona harĩa Njatha-inĩ gwitũ mũtũhoere. Nĩ tũkuithĩtie andũ mũno mũtũhoere. Tukinyirie hau mutindie thayo mongirori magokumia nake Jehova Ngai amũrathime.